ngatho nyingi muno thi na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Asanti sana inyuothe ndrona mũtũtũmĩire SMS cianjirie gũka tene mũno iria tũkũhota kwaria na gũthoma nĩ tũgũkorwo tũgĩcithoma, iria tũtekũhota nĩ tũkũnengera mũthuri na mũgeni ũrĩa twĩ nake hwainĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa studio akorwo akĩmenya ũrĩa egũcicokia. Twĩna mũthuri ti Maina Njenga, nĩ mũteti, kũngĩ agetwo chairman, kũngĩ agetwo pastor, kũngĩ ana ũkaigua makĩmwĩta awa. No kĩũria kĩnene nĩ mĩrũgamo yake ĩhana atĩa na maũndũ make mahana atĩa. Hwainĩ ũmũthĩ twenda kũrora mũno ũndũ wĩgiĩ ũteti wa ũrũmwe na thayũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Karibu sana. Karibu sana. Ngatho nyingĩ mũno na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Kuma tuge nĩ tũgũkorwo twĩ nawe. Andũ makoretwo magĩtũtũmĩra SMS nyingĩ mũno magwetereire ũrĩa kwĩragwo wetereirwo ta wĩyathi. Wakaire tũingĩrĩte hau rĩ abo mageithie. Eroreri bũrũri wa Kenya, twĩ haha na Michael Njenga, nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na inyuĩ, na nĩ wega nĩ mũgũkorwo mwĩna ithuĩ mahinda mothe, na angĩkorwo Ngai nĩ akũmũteithia twarithanie na inyuĩ nginya tũrĩkie, na tũgũkorwo tũkĩmũhe maũndũ ma bũrũri na ũrũmwe wa bũrũri na ũrĩa tũkwenda tũikaranie gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ. Asanti sana na karibu sana. Hwainĩ ũmũthĩ ndenda twarie cararũkũ. Tukiuma haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, hatirĩ mũndũ ũgũkorwo atigĩtwo na henwa kana nganja, na nĩ ũkoretwo wĩ mũthitari wa mbere mũno na ũgakorwo ũkiuga nĩ ũkwenda kũgĩe na gũkorwo kwĩna ũrũmwe, ũgakorwo ũkiuga nĩ ũkwenda kũgĩe na andũ makorwo magĩcokanĩrĩra hamwe. Kumanagia na hau tũgacoka tũgakĩona nyingĩ to ũguo wika, nĩ tũgacoka tũkona ũgĩũkĩra ũguo macira mau nĩ marirũkirio, ũgĩũkĩra ũguo atumia nĩ maugire mbu, ũgĩũkĩra ũguo tatwĩre atĩrĩrĩ Maina Njenga, andũ nĩ makoretwo makĩũrania na harĩa nyuma mũthenya ũmũthĩ nyuma kũrĩa PCA Zimmerman tongoretio nĩ mũthuri wĩtwo Reverend Peter, na kĩũria kĩrĩa andũ marorania nĩ atĩ mũthuri ũcio ta nĩ atwĩre mũsimamo wake wĩha na we nĩ weũ, nĩ kanyoni mũthemba ũũ. Akũragĩria kũ? Tuma kũrĩa PCA Zimmerman. Mũthuri ũcio agĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũru, kĩrĩa ndĩrenda no tũkorwo twĩ na ũrũmwe wa kĩrĩma, nĩgetha andũ othe mahote kũiguana, na mahinda maya nĩ mũrona twĩ handũ haceke mũno. Nĩwona nĩ twakĩingĩrio box ĩno ya maũndũ ma bottom up, tũgĩtuĩka nĩ twakĩingĩra ithuothe. Niĩ ndarũgamĩte harĩa kando ngĩmera andũ aya handũ haha ti hega, ngĩmera mwatonya handũ haha nĩ mũkarĩra, na andũ aya nĩwona mebanga harĩa makiuga nĩ mahacũra, na nĩwamenya mahacũra nĩ mũndũ ũtarĩ kĩndũ, kamũira hacũra atonge-rĩ nĩ ũkwamba kũmũteithia. Rĩu nĩ hĩndĩ marauga tũmateithie, nĩ ũhoro nĩkĩo ũrona igoti rĩgĩthiĩ igũrũ, maũndũ maingĩ magĩthiĩ igũrũ, na macio nĩ tũgũkĩarĩrĩria. Ũguo ndĩrenda kwĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩendera-rĩ, ndagĩ nĩ gũkorwo akĩrĩrio nĩ mũno, tondũ nĩma haha mũtondo ũyũ-rĩ no ithuĩ twetonyia, rĩu na ningĩ tũrakĩnegenio nĩkĩ? Rĩu-rĩ nĩgetha twĩrute harĩa-rĩ to mũhaka tũgĩcokanĩrĩre, na rĩu twĩrane atĩrĩrĩ, wathire kũ, kũhana atĩa, gũtũraga atĩa, tũkũrorana kũ, tumĩte kũ, rĩu nĩho ndĩ rĩu. Kengũria o rĩngĩ cararũkũ, Maina Njenga na Mũngĩkĩ mwĩtainwo atĩa? Maina Njenga na Mũngĩkĩ-rĩ matirĩ ũndũ metainwo, tondũ ũhoro wa Mũngĩkĩ tiga nĩ andũ makorwo matekũmenya-rĩ, gũtirĩ gwakorwo kĩndũ ta Mũngĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ ũhoro wa Mũngĩkĩ warehirwo nĩ thirikari ya Moi, na thirikari ya Moi ĩkĩrehe Mũngĩkĩ ndĩendaga kũrehe rĩtwa Mũngĩkĩ na maũndũ atĩ ma gũteithia andũ, nĩ maũndũ ma kũrehe propaganda cia kũrehe thĩna bũrũri-inĩ. Kĩrĩa gĩkuo nĩ atĩ nĩ tũrĩ na andũ a Kenya, na andũ a Kenya matiagĩrĩire nĩ gũkorwo magĩtwo marĩtwa, ithuothe tũrĩ andũ a Kenya. Ona rĩrĩa tuonaga Maathai kũrĩa-rĩ, kũrĩa Kajiado na kũrĩa kũngĩ guothe-rĩ, nĩ tũiguaga matirĩ hĩndĩ maheagwo marĩtwa, no ithuĩ gũkũ Mount Kenya-rĩ nĩ ithuĩ tũheagwo marĩtwa. Niĩ kĩambĩrĩria ndaugĩte nĩ ngwenda kwaria na ciana cia mau tondũ Moi nĩwe
wetete mũcemanio na Ikuru na Moi eta mũcemanio wa Mau na Ikuru, niĩ ngĩkĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũraria na ene Mau rĩ, niĩ nani reke njĩte ciana cia Mau rĩu acio mwĩtaga ũguo rĩ nĩ ciana cia Mau na ciana cia Mau rĩ cindĩ kĩrĩa cikoragwo cigĩtia kĩrĩa kĩarũagĩrwo nĩ maithe mao. Ta rĩu kwa mũhano andũ marũagĩra wĩyathi na ithaka. Wĩyathi nĩ wakĩonekire rĩ, ona agĩkorwo wonekire wĩyathi nuthu rĩ na ithaka rĩ, andũ acio matũraga marĩraga tuna angĩ Mau macaragia gwa gũthikwo tondũ matirĩ nginya kamũgũnda na marĩ mũtitũ. Mĩaka 7 maikarĩte kũu macaragia ũhoro wa ma na nĩkĩo wonaga marerete njuĩrĩ nene mũno. Rĩu ithuĩ tauga atĩrĩrĩ, ciana cia Mau rĩ nĩ ikwenda imenyererwo, cigwo handũ hega na ciheo kĩrĩa kĩngĩaheirwo maithe mao. Ũguo ũhoro ũcio matindaga magĩkũgeta ũhoro wa mũngĩkĩ, ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ iyo macio nĩ imaginary things tondũ hatirĩ mahandũ mandĩkĩtwo mabuku-inĩ, ona thĩinĩ wa katiba ya Kenya hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Yes. Rĩrĩ ũkuona wokĩra wauga nĩ ũkwenda kũrehe ũiguano, nĩ ũkwenda kũrehe ũrũmwe wa andũ a kĩrĩma, na tũrona atumia mokĩra mauga mbuna no igwa kwĩragwo naugĩrwo mbunĩaka onaga aha atĩa hisia ciaku nĩ ndĩronire atumia especially atumia marauga nĩ maheirwo mweke wa kũrũgamĩrĩra andũ a bũrũri wa Kenya, na nĩ atumia mahana ta mathurirwo na kura cia andũ acio mareta mũngĩkĩ. Tondũ ũira wa mahĩndĩ rĩrĩa tũgũcaragia kura rĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kĩrĩnyaga rĩ, andũ aya megũkaga makiuga atĩ nĩ marenda jeshi, nĩ marenda matwĩtaga my brother, my sister, my cousin, jeshi mũtigatũgũithie. Rĩu rĩ o andũ arĩa megwĩtaga jeshi rĩ magarũrũka atĩa thutha wa mwaka ũmwe matuĩka mũngĩkĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiaga thĩinĩ wa siasa rĩ cia 2022 rĩ makũrĩa kuga nĩ mũngĩkĩ ũramaikĩria kura nĩkĩ. Ningĩ ngĩmoria atĩrĩrĩ, andũ aya no ingĩmũrehera andũ 10 haha anake rĩ, no mũhote kũnjĩra mũndũ ũcio mwĩtaga mũngĩkĩ nũ, ena rũri rũrĩkũ, ID yake nĩ ta ya mũndũ wa Kenya, bũrũri ũrĩkũ, nĩ ũyũ kana nĩ ũngĩ. Ngwĩre mũndũ gwĩtwo Njenga, mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa propaganda icio ciokire na Moi, andũ arĩa mekuo thaa ici ona ũngĩmoria ona ta rĩu ũguo twĩ nawe haha rĩ, wĩtanake akuma mĩaka 25 ũguo 2025 30 moria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩta mũngĩkĩ, matingĩhota kũmenya tondũ rĩu history ĩrĩa tũrareherwo haha rĩ nĩ ya more than 30 years ago, tũrorete 40. Rĩu maũndũ macio rĩ angĩkorwo mũndũ arĩ na mĩaka 20 hĩndĩ ĩyo rĩ thaa ici rĩ ena mĩaka kĩndũ 36. Naigua na rĩu nĩ tũikarangĩte na nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ tũrenderea. Thaa ici kĩndũ gĩkĩra kĩratũthumbũra rĩ, andũ aya kĩrĩa mangĩratwĩra rĩ nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo ũrĩa tũgũthondeka uchumi witũ. Na thaa ici tũraheo ũhoro wa mũngĩkĩ kĩ ũhoro wa atumia kĩ makiugaga mbũkĩ nĩgetha tũriganĩrwo atĩ iria ritũ kĩndũ gĩtagwo kahũa gwitũ, macani na nginya mũcere witũ nĩ tũrathiĩ ũru. Nĩ ũrathikĩrĩria. Na rĩu maũndũ macio nĩmo magĩrĩirwo gũkorwo makĩarĩrĩria. Rĩu ona wathiĩ ũtinde ũkiuga mbu hau rĩ ũraugĩra ũmbu, ũraugĩra ciana cianyu, ciana cianake iciarĩtwo nũ? Nĩ inyuĩ. Mwaciarire ciana mũcoke muge ti njega, ndaiumaga nginya mũrogi. Na ciana icio tondũ nĩ cianyu rĩ mũtiagĩ nĩ gũkorwo mũgĩciugĩra mbu, mwagĩ nĩ gũkorwo mũgĩcionia direction ũrĩa twagĩ nĩ gũthiĩ bũrũri-inĩ na kũrũgama wega. Thaa ici twĩna thĩna mũnene mũno, mũndũ gwĩtwo Michael, he kĩndũ gĩtagwo uchumi witũ nĩ ũthũkĩte biũ. Na thaa ici ũngĩrora for example ũrore iria rĩrĩa twendagia kũrĩa Nyandarua na gũkũ Central Kenya, iria rĩthiĩte thĩ biũ. Nĩ tũraremwo nginya nĩ gũtwara ciana thukuru tondũ KCC ciothe nĩ ciahingirwo. Onakorwo Brookside ĩrĩ ho rĩ makambuni maya ma iria nĩ mathire makĩhingagwo. Haya tume hau kĩroreka macani maitũ rĩ bonus mũrĩ mwarĩhwo bonus. Haya bei ya macani rĩ ithe ndĩcokete thĩ biũ. Tume hau tũthiĩte oro ũguo kũrĩa Mwea na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ kwĩna mũcere ũyũ rĩ ona thogora ũragĩthũka, ona competition nĩ market ĩkĩagire biũ wa indo ici citũ. Thuthiĩ ũrore kahũa
kahua niguo kire makateos na makateos maya thutha wa guka guku ri tena kuratwikire ni mararemire kuhurana namo maremwo kuhurana namo ri akorwo andu aria mena hinya nio mararemwo ni makateos ithu tugwikate andu aya twamathurire nigetha mathie marugame hau mahurana meitu ino yothe nigetha ithu tukorwo twina mbeca na no amenya platform ire andu aya mathurirwo nayo ni akuga ati mbeca ikorwo muhuko magitwira uhoro wa bottom up thaici ri ni ta kuonania riu tutiri na kindu muhuko na riu thaici nikio ndirauga atiriri kiria giatumire andu mathie mutitu gutire mundu wathire mutitu eritwo ni ungi aro ni gwikora mekorire mutitu ona Kimathi na andu acio meitaga ma general ithuothe twaiguire ni mathire mutitu ona gutuika ndiariho no ni thina watumire mathie ku riu haha ri hindi turaragia uhoro wa Azimio hare to ni ndakire mwena wa baba na hau ri ni kuona ndonete handu haha ri andu haya ni mahoka andu marehita mahacura handu haha ni haka andu maruga hindi ciothe magithii mucemanio matire kanyamu ngiona andu aya ni magatuthumbura na tondu mundu utari kindu athie giti-ini ambagiria kuria ri ambagiria gwikate riu ni mambiriirie kuria riu handu ha kuria makirite ri mararia makirumaga na keitu airitu aitu na maundu macio mothe nawe ni urarora thaici kuria twerekeire ri ungirora barabara citu iria cirorete Mount Kenya ndugitare mau road ndugitore ino thiete nginya kwa munene witu wa Mount Kenya barabara icio ciothe itiri ihana onda gutwika ni turerwo maundu ni maragera ri maundu ni matigairie tukirwo 50% ya maundu ni maitu ri ni ndirona twina kindu ta 20% no tukiarithie riu ri ciongererwo ikinye 50% tondu thaici 50% gutiri uranyita na turaria uhoro wa kindu gitagwo Mount Kenya region tukaria uhoro wa Mugikuyu Mwembu na Mumiru na uhoro wa Mugikuyu Mwembu na Mumiru bara ya mau yaruirwo ni Mugikuyu Mwembu na Mumiru na bara yo yaruirwo na kiamukirio bururi mugima thaici ri muranyona ugu mukona ta ndikahita nditari kuguruka ngurukite ndia ndaria icio iria irateithia mwananchi wa kawaida mukanjira ati ndi wa mungiki nduranyita ndia ringi ukaigwa atumia ni marauga abu na hau maraugira ubu handu ha mathi magatetera kahwa na macani na maundu mangiri ni kwaria thaici kiria magi ni gukorwo makiaririria ri ni kiria meteirwo hau Sagana magathi makirwo atiriri mutikagwete uhoro wa one man one vote one sharing na magikirwo uguo andu acio uraigwa makenegana hau ri no wagire ni kuyuria atiriri niki gitumaga matingiaria uhoro wa one man one vote one sharing for example ni kuri kindu gitagwo constituency ya Ruiru ta ndeke mwe hanini karo na no amuona haha araja ngena kimenyithia kia wonjoria na arua tugicoka ni gutwa example ino na no tucoka turania atiriri kioneki giki wina kio ni kiriku na kiroka gwa kahinda gaka niki ndigugutariria rugamira hau tabarira ya Kirirembe ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kirirembe reke tuikirie coke kahinda tari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ni ndĩrona inyuothe mũrandũmĩra SMS onangi marandũmĩra kũrĩa Kawaru ni ndamuona inyuothe ni gukorwo ngigeria kwaranĩria na inyuĩ kahinda gatarĩ kũnene tũgĩthi na mbere mũthuri ti Maina wĩna kĩoneki ũraugire wĩna kĩoneki gĩa gũka ũcokererie ũtuĩke chairman wa rũrĩrĩ chairman wa Mount Kenya region. Wa Mount Kenya region. Na urio hau urauga atiriri ona ungiona kaundu kangi ona andu mangikuhe kiti kinena neneri no gwika atia ni ndikona thina na haha no ndakwira kumanagia na haha kurarurumuka maundu maingi muno mari kunigi ni kuriugirwo bu ni atumia makiuga ihi ni gucokia turacokia a sect iria itagwo na githungu a sect mungiki sect haha no atongoria nao matiganite no kiuria giakwa ni atiriri giki ni kioneki wina kio muthuri ti Uhuru Kenyatta no rari mutongoria wa bururi uyu aikara augiririo no augiririo
twina riu muthuri ugwitwo Rigathi Gachagua wina giti kinene muno na muthengi munene muno thiini wa bururi na muno haria ona uge wa Mount Kenya haha we ni urona to gutubura kohota gukorwo gitwika ati ni ukunyita muthengi no tuo chairman reke ngwire atiriri mundu gwitwo Michael Njenga ni ti gutuo ndiratuo ni mundu ni kwitua amba gwitua ukamba gwitua we ukeitikira we no kehe kura ciaku we nigetha ukiheo kura ni aria na gutire mundu thuragwo ateyumiritie ni kwiyumiria mundu ayumiritie taru githe ndrona atumia acio maraumirire makiuga mbu nikio turamamenyirire turamamenyire na makiugaga ati angaki ngatumia ati andu ni mararuithio na ngakiuria atiri thiini wao ri hatiri ono murakire muruithie na ona inegena riri ringiri mundu agikorwo ena thina wa na mundu ri ndathia magatheti-ini kana TV-ini uthia ku report haria police station i hakuhi ugathie gwikera OCS mathina makwa ni maya na maya na maya na maundu maya ri ni nda report OB namba eno neno riu ri kuringana na uria andu acio maraugite mburi ndironire tari andu kenda uguo icio ni constituency kenda constituency kenda ri tungioria kana hena OB report ri hatiri uguo ri ni kuonania andu aya ni andu mena propaganda cia maheni na propaganda ici ciothe mundu gwitwo Michael Njenga ri ni hari uhiki wari na haha ndiuka ni Nyeri kana ni Murang'a na andu acio magikorwo mena gikeno muno no makiina no ngirora ni maikaraga makainio ni andu kana mundu kana andu makainio ni gikundi na o atumia acio urona me hau ri no uraigwa makenagana guku makiuga ati anga kiki atumia ndamarora ai nguona atumia matirathie wega to ni maciarite na ciana icio nicio mareta uria maraciita kahinda gaka tiga gwita andu maritwa kahinda gaka ni ga gucokaniria andu tondu ithuĩ turi agikuyu warora mundu witwo Michael Njenga njera ungithie thaa ici mugikuyu niwe muingi njera ona mochari ni ithuĩ aingi ni uranyita gwacario muici kwiragwo ni ithuĩ ya migunda na kii giothe maundu mothe gutwika ni ithuĩ ona horo wa utongoria ri no ithuĩ ngakigua atiriri thaa ici ndaigua andu makiuga atiriri tukwenda tweterere tukoya thirikari 2032 ngoria atiriri Michael Njenga kai 2027 iyo niki gikuo the competition ti competition area marareire ri irare ya 2022 ino ya 2027 ri tukiarire kukiarira gitama ningi twagene kwarira kingi no kuri andu angi maratwira tweterere horo wa 2032 tweterera 2032 ki na hena 2027 nyumba ya kura ya Mount Kenya ri hatiri kura nene gukira ya Mount Kenya na gutiri mundu ngihota gwathana Kenya atari na Mount Kenya ndurathikiririe no tutigekirwo thiini wa confusion ati hindi ciothe turarwira horo wa number 2 nginya ri ona number 1 bado ri no twage ni guthie tumurikite hau ni uranyita mundu itu no tangigeria ri no ugerie no tovo ri hindi kugo ni ugite na kanya ga gukorwo ugikara wa mbere na atongoria ri angi jikarite nao muno mukiaria murera na atia tukiaria ri especially ahuri a biashara ri aguko Nairobi ino ya Nairobi ri ni marauga biashara ni ithukite muno na especially andu agikomba haha andu akamukunji andu a mitumba andu acio hena inegena ringi muno riroka horo wa tax ni thiete iguru muno na maisha ni mathiete iguru muno na thaa ici mundu ituri mundu witwo Michael Njenga ri andu ni mararemwo ni guthomithia nginya ciana kuria micii-ini tondu ageria kwendia iria ri itirendekana akorwo ni mbeca iria cia kahua na macani ri itironeka barabara iria ciagä nä gå korwo ikigira indo ici kuria macinani ri barabara ici ti njega ngakiuria atiriri ithuĩ ri na kura iria twaheanire ni kura makiria ma milioni 3 ri kai kurathie ate ithe ti mwararie mundu mutongoria uyu tondu inyu mwi hakuhi nake mukimwire atiriri ona agithia kuria kungi western na kuria kungi ri aririkane ha Mount Kenya auria andu mari aingi na nikio ngukwirite haha proportion ya maundu uria rathie ri ithi twaragia horo wa 1 shilling 1 man
one vote. Na example njega ngũkwenda gũkũhe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Ruiru. Ruiru kwĩna makĩria ma andũ 200,000 arĩa mavotaga getha mathure mũtongoria. Na magĩtua kũheirwo mbeca cia CDF rĩ, makayagĩrwo mbeca ta mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo ena kura 10,000 kũrĩa Lamu East kana Isiolo North. Angĩkorwo ũyũ araheo mirioni 100 rĩ cia CDF rĩ, na ũrĩa wĩna andũ 10,000 araheo mirioni 100 rĩ, ndĩrona hau hena mathabu matarathiĩ wega. Na nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩrĩ, na tũkauga ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũkauga handũ haha rĩ, constituency nĩ gaywo kũringana na ũrĩa andũ marĩ aingĩ, na nĩkĩo nĩgetha ciana iria irathoma gũkũ igakorwo igĩthoma o ũndũ ũmwe na arĩa. Ta rĩu bursary ĩrĩa ĩheagwo kũrĩa North Eastern na Lamu rĩ, ũcio nĩ ũkũigua akĩheo 200,000 na ithuĩ tũraheo 4,000 kana 5,000. Ndĩrona haha proportion ndĩraingĩrana. Na rĩu rĩ, nĩ twathire tũgĩthura andũ aingĩ mũno. Representation ĩrĩa twĩnayo gũkũ Mount Kenya region rĩ, nĩ thĩna mũtheri. Handũ ha gũkorwo magĩtetera mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu, no mbu marauga, na hĩndĩ ĩyo marauga mbu rĩ, nĩ marariganĩrwo atĩ representation yao ĩrĩa maratũ represent nayo ndĩratwarana maũndũ marĩa mareka. Thaa ici rĩ, ũngĩciria mwana atuĩke mũici rĩ, nĩ kũũraga ũngĩũraga? Angĩtuĩka mũmaraya nĩ kũũraga ũngĩũraga? Angĩtuĩka mũrebi ũngĩka atĩa? Kawĩra wa pastor nĩ ũrĩkũ? Gũkoragwo borithi ciake? Ithe ti mũndũ ũcio akanyitwo agatwarwo njera, agatwarwo rehabilitation center. Rĩu kĩrĩa thirikari yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩka rĩ, ĩkorwo kũrĩ anake maratuĩka tiega handũ hamwe rĩ, tiga gũtinda ũkĩmenya metagwo atĩa, nyita ũtware borithi na macoke maroke igoti-inĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna andũ acio rĩ, amakore igoti, makore igoti-inĩ. No ti kuga atĩ haha wĩna propaganda cia gũtinda ũgĩthiũrũrũka haha from one village to the other, kuga kũrĩ anake marokera maumĩte nakũ? Karĩ Makuno? Michael Njenga ngakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa mbeca, mũgaĩro wa mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tũraiywo maiyũ, na tũraiywo maiyũ na njĩra ĩno, tũrĩ na mbunge anini na tũrĩ andũ aingĩ mũno. Ũguo abunge nĩ mekwenda mongerereke thĩinĩ wa Central Province, thĩinĩ wa Gĩkũyũ, Embu na Meru, nĩgetha ona twĩ bunge rĩ twakoragwo na thauti. Thaa ici rĩ, nĩũraigua nyamũ ĩno, ndiũĩ kana nĩ tũgũkinyĩte hau, riboti ĩno ya ũiguano, riboti ĩno ya ũiguano, riboti ĩno ya ũiguano rĩ, ũkĩmĩrora wega rĩ, kĩrĩa gĩatũmaga tũthiĩ maandamano rĩ, twathiaga maandamano nĩ ũndũ wa Wanjikũ. Maica mathiĩte ũru, maũndũ maikarĩte ũru, makaga gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa mũthuri ndarahota gũthomithia ciana, tũtirahota kũbanga wĩra kũrĩa thĩ, andũ matirahota kũhikania, kũhikania, tondũ thaa ingĩ ũngĩenda kũhikania ndĩraigua no mũhaka ũrute 100,000 nĩgetha ũnyitithanio na mũndũ ũrĩa ũrenda. Akorwo ningĩ mwathondeka ndũgũ na mũndũ, ningĩ nĩ kwagĩrĩire kũruta kanyamũ kanini. Rĩu ũkona maũndũ maya rĩ matirathiĩ wega. Andũ aya twathurire rĩ, nĩo mena thĩna na meciria, na andũ acio nĩo magĩrĩire gũikara ũguo moria atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũikio harĩa rĩ, tũrĩ a ODM kana UDA kana kĩ rĩ, twathurirwo tũgeke atĩa? Twathurirwo tũkarĩrĩria andũ a Mount Kenya, tũkarĩrĩria andũ a bũrũri wa Kenya. Thaa ici tũrerwo atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ Mount Kenya kwĩna mũngĩkĩ. Kwĩna kĩ? Kwĩna mũngĩkĩ. Na kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna imaramari irahũra andũ rĩ, nĩ kũrĩa Lamu. Nĩkĩ kĩratũma marĩa kuga atĩ andũ aitũ a Lamu nĩ maroragwo ĩ, mabe marorwo wega? O acio mararia gũkũ Mount Kenya rĩ, kũrĩa Lamu nĩ andũ aitũ matũraga kuo. Nĩkĩ kĩratũma ũrĩa kuga kũrĩa Lamu ĩ, kwĩna andũ maroragwo magatinio ngingo wega ĩ? Ũraririka ũguo ũrona magĩtinio kũrĩa nĩguo ũrenda matinio gũkũ Mount Kenya? Meciria maku nĩ wagĩrĩire gwĩciria wega ũmenye atĩrĩrĩ, leadership ĩrĩa wĩnayo kana ĩrĩa andũ acio menayo ti leadership njega, na nĩ leadership ĩrathiĩ ĩroretie andũ irima, na gũtirĩ kĩega kĩonekaga hega. Ningĩ mera atĩrĩrĩ, handũ ha gũtinda magĩciria ũhoro wa anake aitũ kana airĩtu aitũ ũrĩa mahana rĩ, airĩtu aya nĩ mathondekerwo rehabilitation center angĩkorwo mĩtwe yao ti mĩũru, nĩ mĩũru, matwarwo kũ? Kĩrĩa kĩratũnina haha nĩ ndawa cia kũrebia na njohi na kĩ, na njohi ici
harĩ andũ maheirwo wĩra wa kũnina njohi na maheirwo wĩra wa kũnina njohi na mũngĩkĩ na ndawa icio na ngwĩciria ũhoro ũcio wothe nginya wa mũngĩkĩ nginya wa ndawa hatirĩ kĩndũ kĩhotekekete tondũ nginya ũhoro ũcio wa propaganda icio cia mũngĩkĩ gũtirĩ icio nĩ imaginary things itindaga ikĩreherwo andũ koguo rauga gũtirĩ kĩndũ ta kĩu ningĩ rĩ anene acio a kĩama kĩu ũratinda ũkiuga rĩ nĩ arĩkũ nĩ mĩcemanio ĩrĩkũ yonete yao tene mokagĩra makaina nyĩmbo cia mau thaa ici nĩ hamainĩte ningĩ ona mangĩina rĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ Maathai harĩa Kajiado rĩ ciacokanĩra ikĩrua rĩ kwĩna thĩna ũrĩkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũragia rĩrĩa Gĩkũyũ maruithia anake 10,000 haha rĩ Mount Kenya rĩ nĩguo rauga kwĩna mũngĩkĩ ũgũkĩrĩte nĩ wamenya nĩ andũ arĩa kwaretwo mũngĩkĩ tũmwana tũrĩa tũraruithio nĩ athuri a kĩama tũrĩa tũrokĩra rĩu tũkoneka twĩna mũthĩgi ũguo rĩu tũu nĩtuo tũretwo tũmũngĩ then tũrokĩra tũu rĩu tũnini tiguo karigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ maciaraga anake kana kĩ ningĩ mũngĩkĩnina anake othe rĩ airĩtu anyu rĩ makagũrwo nũ waigua mũrũri ũcio rĩ Wangeci ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ndona Wangeci akĩenda gũtũhe matemo ma mohoro ũrenda kuga atĩ mũrũri ũcio urauga twambe tũikĩrie tũcoke kahinda tũtigane na ũhoro ũyũ wa bata no kũikĩria tũgĩe na matemo ma mohoro Wangeci atũrehere matemo ma mohoro tũcokererie nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ reke tũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ ha no ndĩrona ngĩrwo mĩena mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ na thitima rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ kwa mĩeri ĩkuhanĩrĩirie mũno thitima gũkorwo ikĩũra bũrũri mũgima na ũhoro ũhana ũguo koguo kũrerĩkana Kenya Power marauga atĩ ũhoro ũyũ ũkoretwo ũkĩrehwo nĩ system failure na system disturbance and nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota kuona atĩ nĩ macokereria thitima thĩinĩ wa kũrĩa guothe ciũrĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mararigĩrĩria twehe andũ ũhoro nĩkĩ Kenya Power mauga nĩ mĩtambo atĩ system ciao nĩcio irehete thĩna kidogo ciagĩthũka ũmũthĩ makauga system ciao nĩcio ithũkĩte irehete thĩna kidogo no na kũrĩa ũguo rĩ Kĩrĩrĩmbĩ nakĩo no gĩgũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka ndĩrenda gũcokia o haha nĩ ngũikara ngĩgũcokagia haha ũrũmwe-inĩ ũyũ wa Mount Kenya na harĩa tũrorania ũhoro wa atongoria twĩna labeled deputy president ũrĩa nĩwe rĩu ũkĩrĩ na wabici ĩrĩa nene mũno Gĩkũyũ-inĩ gitũ nĩwe wĩna wabici ĩrĩa nene mũno nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩaranĩria na andũ aya mena wabici ici nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩaranĩria na mũthuri ti former president nĩ ũhotete gũkorwo ũkĩaranĩria na arĩa angĩ me gatũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ gĩkĩ ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma niĩ nyambĩrĩirie kũrĩa grassroots na niĩ ndĩ mũndũ itaragia nake twambĩrĩirie na Uhuru wa Kenyatta mũndũ wothe wĩ gatũ kana ũtarĩ gatũ rĩ niĩ ndĩ mũndũ itakinyagĩra no then ndĩmahete maũndũ maya na ndĩramera ti kwega na aingĩ ao na arĩa matekwenda kũmenyeka nĩ tũracemania mangoragwo ũtukũ na tũkaria nao na ndingĩtinda ngĩkĩmagweta haha tondũ ona mokaga mehithĩte na angĩkorwo twĩ hamwe rĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ gũtirĩ thĩna no tũrauga atĩrĩrĩ kĩrĩma nĩ kũnyitanu na ndigũkwĩrĩte nginya barabara cia mau nĩ ciarũgamire barabara cia mau ciagĩrĩire nĩ gũkorwo ithondeketwo kũringana na ũrĩa Uhuru abangĩte na Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ciarũgamire na ndakwĩra barabara nyingĩ iria ithiaga kũgĩra kahũa na macani na pyrethrum gũkũ Mount Kenya itiagĩrĩire kĩrĩa kĩratũma njuge nĩ njage nĩ gũkorwo ndĩ chairman wa Mount Kenya rĩ harĩa ona hĩndĩ ya Kenyatta rĩ nĩ kuma mũndũ wĩtagwo Njenga wa Karume na Njenga wa Karume nĩ guka na Njenga wa Karume atanakua rĩ nĩ anjetete harĩa Karen Hospital na akĩnjĩra rĩu wĩra ũcio ndĩrarutaga rĩ niĩ ndĩrenda onayo thiĩ na mbere naguo wa gũcokanĩrĩria andũ na
ndaikara ndona nĩ ngũnyitwo nĩ kĩrumi gĩkĩ gĩa gũcokanĩrĩria andũ ndĩrona reke ndute wĩra ũyũ ĩ tondũ already ndaigĩrĩirwo gũkũ nĩ Njenga wa Karume rĩ na andũ acio angĩ marĩ ho a mbere rĩ reke ndute wĩra ũyũ na gũtuĩka wĩra ũyũ nĩ ũrerwo ndũrĩ na mũcara rĩ mũcara twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo servant leadership nĩgetha twambĩrĩrie gwĩtungata tondũ at least mĩcara tũtiagĩte no twĩhe mĩcara nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra angĩkorwo Wanjikũ nĩ arenda gũteithio no twĩrutĩre ona pastor atũraga kuo atũragio nĩ mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 rĩu ndĩtũtige kuga atĩ anga kĩ gũtirĩ na mũcara gũtirĩ wobici wobici nĩ harĩa hothe mũndũ arĩ nĩ ũrathikĩrĩria ona kiugo kĩa Ngai rĩ gĩtithiaga gũcemania nakĩo kũrĩa kanitha-inĩ harĩa hothe wakora mũndũ hau nĩho kiugo kĩrĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo unity ĩyo tũrarĩrĩria rĩ rĩu ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa mũngĩkĩ rĩ mararia ũhoro wa mũngĩkĩ nĩgetha ma divert attention kuma harĩ the real issue tondũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ evidence ĩrehetwo nĩ andũ acio akuga ũhoro wa mũngĩkĩ ũhana atĩa number 1 hatirĩ evidence yũkĩte kauga atĩrĩrĩ mũndũ ahana atĩa na evidence ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo in the court of law nĩgetha yarĩrĩrio tũheo definition ya mũndũ ũcio matindaga makiuga etagwo mũngĩkĩ rĩ akoragwo ahana atĩa nĩgetha in case tũngĩmuona rĩ tũkamenya ahana atĩa rĩu tũtiũĩ rũri rwa mũndũ ũrĩkũ niĩ ona ningĩrwo rĩ itagĩkĩmenya ingĩkĩmenya atĩa we ũngĩrwo neana mũndũ wa mũngĩkĩ no weneane reke tuge atĩrĩrĩ atongoria aitũ rĩ wĩra wao kĩrĩa magĩrĩirwo mareka rĩ no gwĩka siasa na ciana citũ ciana citũ na rĩrĩa mareka siasa ici rĩ andũ no marathiĩ na mbere kũrĩa thĩna kũrĩa Lamu na kũrĩa kũngĩ guothe kĩrĩa tũrenda haha nĩ unity of purpose kũmenya atĩrĩrĩ nĩ twaikirie kura citũ twaikirie ciothe tũgĩthura thirikari ĩno ĩho na thirikari ĩno nĩ njega tondũ ĩkĩrĩ ho na ndĩrehera mĩaka 5 githĩ ndĩgũikara o haha na rĩu tondũ nĩ tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo dialogue haha rĩ na dialogue ĩno ĩrahana ta iguithania atĩ ũhoro wa position cia atongoria cikorwo ho no interest cia mwananchi wa kawaida cieherere rĩu ndũreke magĩtonye hau ĩ rĩu tũkorwo onakorwo harĩ maũndũ mangĩ tũgwĩka nĩgetha biacara yagĩre no rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ mwananchi wa kawaida atangĩteithio nĩ mwathani ũrĩa wamũmbire rĩ ndigũcia no one ũteithio handũ hothe na nĩkĩo ũraigua tũkĩnegana arĩa makiuga mbu nĩ ũndũ wa anake na ithuĩ turauga mbu nĩ ũndũ wa uchumi ũrĩa ũthiĩte igũrũ mawĩra mathiĩte igũrũ ndaiguire thaa ingĩ andũ makĩaria ũhoro wa president makiuga president nĩ arahĩtia nĩ ũndũ wa gũcaria mawĩra na nja niĩ maũndũ marĩa mena njĩra njega rĩ niĩ nĩ supportaga tondũ rĩu president agĩkorwo nĩ onete mawĩra South Africa na kũu nginya America rĩ niĩ ndina thĩna andũ acio nĩ mathiĩ marute wĩra nakũ mena kũu matũmaga indo na gũkũ kũrĩ aciari ao rĩu wĩra nĩ ũcario harĩa hothe ũroneka as long as wĩra nĩ ũroneka rĩ nĩ ũcario maingĩria na platform ya kuga nĩ megũtonyia andũ aitũ mawĩra-inĩ mawĩra macio rĩ rekei macario na njĩra yothe icio iria ciatũmire andũ aya mathurwo ciarĩ icio cia kuga atĩ tũtirĩ na kĩndũ ithuĩ twĩ mahacũra na mahacũra maya rĩ thaa ici mahacũra macio tha marĩ mahacũra thaa ici nĩ magarũrũkĩte magatuĩka mũngĩkĩ andũ aya nĩ mecirie wega kĩrĩa mareka marathiĩ na mbere kũrehe propaganda ici nĩgetha moragithie generation na generation ĩno ndĩrathira gũtirĩ no kũrarĩ na ũhoro wa mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Bomas nĩ mũratwarire maũndũ maya mothe mateta maya mothe nĩ mũroire mateta maya mothe marauga reke tũtwarĩre kamĩtĩ ĩrĩa ĩikarĩire ũhoro ũyũ ĩmaigue mateta maya mothe andũ aya nĩ matwarĩirwo no rĩu andũ aya mekĩte ũguo ti andũ aingĩ makorwo na interest ya mwananchi wa kawaida ngoro-inĩ na harĩ forces iratindĩkaga maũndũ maya maingĩre ũrĩa marendekana tondũ nĩ kwĩragwo atĩ mũndũ ũngĩteithia andũ othe rita rĩmwe rĩ matingĩkũigua ũguo mũthĩni ndenda gwateithĩke hĩndĩ biũ ndenda gũikara na gathĩni tũthina tũnini nĩgetha rĩrĩ ũgĩkinya hĩndĩ ya gĩthurano rĩ twagoka rĩu haha cost of living ĩno rĩ ngwĩciria nĩkĩo ĩratigirwo nja na rĩu ĩno nĩ kwenda hũranwo nayo tondũ nĩ issue ĩrarĩ ya mbere na maũndũ macio ũngĩmarora ũguo rĩ mara-addressaga interest ya atongoria atongoria nĩ magĩire position rĩu nĩ gũkũgĩa leader of official position na
na citizen a Kenya ri ni marariganĩire. Problem ĩrĩa ararĩ haha rĩ, tũtirĩ na problem ya kĩndũ gĩtagwo constitution. Ti mawatho mathũkĩte ma bũrũri. Kĩndũ kĩrĩa twĩnakĩo nĩ thĩna wa uchumi wa bũrũri ũthũkĩte, na bũrũri ũyũ gũthũkia uchumi ũkaga korwo ndũrĩ na ciringi mũhuko nĩ thĩna mũnene mũno. Ndũngĩhota kwĩhumba, ndũngĩhota gũcera, ndũngĩhota kũhikania, ndũngĩhota nginya kũhe mũndũ ndĩti ũmũgũrĩre gakũkũ kana kĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ mathĩna maya nĩ marathũka mũno. Rĩu program ĩno ya mĩario ĩno rĩ, at least nĩ ĩgũgĩteithia tondũ nĩ ĩraheririe maandamano ĩ, tondũ maandamano nĩ maragĩkagwo makahinga barabara ene maũndũ magathũka ĩ. No rĩu haha cost of living harĩa maratigire nĩho ha bata mũno. Karo aranjĩra tuge kiugo kĩa mũico tondũ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ, kiugo kĩa mwĩhoko na nĩ ũtwĩtĩkĩrie nĩ tũkwĩhoya nyingĩ mwaka ũkĩanjĩrĩria tũke tunanĩre njũng'wa twĩke kĩrĩa tugaga na gĩthũngũ take stock, tũrore harĩa tumĩte na harĩa tũrĩ na tũrorete kũ. Kiugo kĩa mwĩhoko kũmwĩrora kiugo kĩa mũico rĩ, ona gũtuĩka kĩruo mũno rĩ, ngwenda kwĩra andũ aya a Kenya, propaganda ici mũrona igĩtwarithio nĩ atongoria especially atumia matũmĩtwo nĩ mũndũ kana andũ rĩ, niĩ ngoretwo ndaciarirwo nĩ mũtumia, na mũtumia ũyũ agĩcoka agĩciara airĩtu, na airĩtu acio twĩ nao, na airĩtu acio nĩ marĩ arata, na ũngĩrora ona mũciĩ rĩ ndĩna airĩtu, no na ndauma haha rĩ ngũthiĩ ngore atumia, na atumia acio no marendugĩra, na ndaikaranga atumia acio nĩ megũciara maciara airĩtu. Andũ acio rĩ no mahote kũrĩra anake, makũrĩra anake na njĩra ĩrĩkũ? Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige gũthikĩrĩria propaganda kana mĩceneneko ya andũ ĩrĩa ĩrathiũrũrũkio gũkũ nĩ kĩ. Gũtirĩ kiugo ta mũngĩkĩ kana gĩkundi ta mũngĩkĩ, maũndũ macio nĩ mathirire. Rĩu kĩrĩa tũrenda kũmenya rĩ, nĩ mũndũ wa Kenya egũikara atĩa na tũgũthiĩ na mbere atĩa, bũrũri ũkauma ũkombo-inĩ atĩa, nĩ twekĩrire haha, twekĩrire thuburia-inĩ, tũkuma atĩa, nĩ ũgũtũikĩria mũkwa harĩa tũrute hau irima rĩrĩa tũrĩ, tondũ tũrĩ irima-inĩ, na akorwo tũtirĩ irima-inĩ rĩ tũrarĩa thĩna, tũranegana nĩkĩ? Ta rĩu mũndũ wĩtwo Njenga thaa ici ũngĩenda kwendia mũgũnda nĩ ũkũruta 4%, na nginya mũgũri nĩ akũruta 4%. Maũndũ githĩ ndũrona nĩ mararitũha? Urute 4% na nĩ ici nĩ 8% thĩinĩ wa mĩgũnda. Handũ haha nĩ hekwenda harorwo ĩ, na tũtirauga atĩ niĩ thondeketwo wa kũhaka thirikari maguta, niĩ ndĩ mwena wa upinzani, na nĩ wanyita mũndũ witũ, na wĩ mwena wa upinzani ndũrĩ wa kũhaka andũ arĩa maguta, nĩ kũmera nĩgetha mareke mbice harĩa marona hathũki, na ti kuga ndĩna thĩna na William na kana Gachagua kana ũ, niĩ ndina thĩna na mũndũ, ndĩramwĩra haha rĩ haha nĩ kũreke mbica. No thĩna ũrĩa ndĩnaguo na andũ a Kenya rĩ, acio especially atumia acio marathiũrũrũka haha makiuga nĩ athure rĩ, nĩ ũhoro wa propaganda ici menacio, ũhoro wa gũthiũrũrũka makiuga ciana citũ ihana itari. Thaa ici rĩ kwĩna thĩna mũno nginya ũhoro wa gũthomithia ciana. Nikĩo twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wa ciana icio, atumia a ndigwa, athuri a ndigwa, maũndũ macio mothe tũthondeke na nĩgetha tũthiĩ na bũrũri mwega, nĩgetha ona twagĩa na hinya rĩ, eventually ona tũkorwo twĩna kĩama gitũ kĩa Mount Kenya itanarĩkia biũ haha Michael Njenga rĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa Rift Valley mena kĩama kĩao, Gĩthumo mena kĩama kĩao, na Kĩamba mena kĩama kĩao, nĩkĩ kĩragiria Mount Kenya twarĩ na mũgambo ũmwe, na tũthondeke kĩama gitũ gĩa gũthiĩ na mbere, nĩgetha ona tũkĩrĩkia harĩa biũ rĩ tũkarĩkia na kura ĩmwe ya gũthura Mount Kenya, nĩgetha resources citũ cicokanĩre na gũthiĩ wega. Ngatho nyingĩ mũno mũno ndĩrenda thiĩ na mbere nĩkĩ na ndirĩkĩtie ũhoro no nĩguo tũgĩe nyingĩ na kanya kangĩ o gagũka tunanĩre njũng'wa ũrĩa ingĩenda rĩ, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Ona nĩ ndacokia ngatho Michael, nĩ weka wega mũno nĩ kũndũ wa kũhe kamweka kau, asante, nĩgetha twaranie na Kenyans. Asante, na nĩ njũĩ no tũgũcoka rĩngĩ nyingĩ o kĩrĩrĩmbĩ-inĩ. Asante sana. SMS nĩ nyingĩ mũno mũthuri hwainĩ wa ũmũthĩ, nĩ makĩria ma 800 amwe makiugaga ona twavire gũthiĩ gũcaria kũndũ kwĩna generator tuikare tuone
nä tårerwo thitima kå ndå kå ingä nä ciå na nä tå rathiä na mbere na gwä tä kia atä kambuni ya Kenya Power nä rathiä na mbere na kå rora å horo å cio. Asante sana, ngatho nyingä må no inyuothe mwaka ũmwe hamwe na ithuĩ hwainĩ wa mũthĩ mũrarie thayũ. Rũciũ rũcinĩ tũcemanie thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Nĩ ngũmũtiga na Wangeci metha-inĩ ya mohoro atwendanĩte kwana.